Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Simon MUTHIORA Mwangi ũrĩa wakorirwo agĩtuthũra ndeto cia magigi cia gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi nĩ akorwo akĩanĩrĩra ndeto ingĩ cia kĩeha. Before tũingĩre ndeto-inĩ icio, Simon Mwangi nĩ akorirwo agĩshare mbica igĩrĩ cia kuga atĩ ũyũ nĩwe ndereba wa DJ Fatso, na agĩkorwo agĩshare mbica ingĩ akiuga atĩ ũyũ nĩwe wa DJ Fatso. Onake akiuga atĩ ndereba ũyũ na cousin ũyũ wa DJ Fatso nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩorotwo o ta ũrĩa DJ Fatso arorotwo na kũmũrĩkwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ gĩa kĩriga kĩa Jeff Mwathi. Kũringana nake, the driver was captured na CCTV camera agĩthiũrũrũka ground floor ya nyũmba ĩyo kana that apartment ndagĩka nini before mwĩrĩ wa Jeff wonekane ũkĩgwa ground floor. Andĩkĩte akauga Jeff Maina, another person of interest in this case, what was he doing at the ground floor 7 minutes before Jeff falls? It's in black and white, na agekĩra hashtag ĩyo ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff. Simon MUTHIORA went on kũhithũria ũthiũ wa cousin ya Fatso akiuga this is one of the guys captured on CCTV surveying the ground floor. He also made several calls to DJ Fatso, but the statement reads he was calling Fatso's manager seeking to know if they were together. Their alibi has collapsed. Back kũrĩ ndeto iria agĩkorwo akĩnengereria fans ake kana arĩa maragetha kĩhoto kĩa Jeff, akorwo akĩhithũria ndeto itanakorwo igĩkenia andũ acio, na andĩka akiuga this is my last post about Jeff Mwathi today. This photo was posted the day Jeff was killed. Mama Jeff and family, I did my best. I have my own sons now to protect. They're in danger, but I will protect them with my blood. Please, DJ Fatso, don't mess me or my boys. I'm sorry I exposed you. DCI Bozamin, you only have one choice. Ban this country or deliver justice to this young man in his grave. I'm so much done. Justice for Jeff. Arauga nĩ athiĩte na mbere kũnengererio threat cia mũtũrĩre wake na ciana ciake na family yake nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũshare evidence ya gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa Jeff Mwathi. In his last comment, MUTHIORA andĩka akiuga gĩtũmi gĩake gwĩtũma nĩguo gwetha kĩhoto kĩa Jeff nĩ ũndũ nake nĩ mũciari wa ciana cia tũhĩ, na ciana ciake no ikorwo ikĩhĩtũkĩra kĩũndũ ta gĩkĩ gĩrakorirwo gĩgĩkorana na Jeff, na torĩa nyina wa Jeff go through a hard time through maithori hamwe na ithe wa Jeff, onake ta mũciari no akorwo akĩhĩtũkĩra kĩũndũ ta kĩu. Make sure no turn on your notification na subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twa post video gagũkinyĩra. Tucemanie in our next one.